Ni hindi ya mũcemanio wa honge cia ugitĩri Kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩa ũratongoretio nĩ County Commissioner Wilson Wanyanga na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ugitĩri Kang'ethethuku niguo kũrugũria namba ya ndũmĩrĩri nguhi iria aikari marihuthagira kũmenyithia maabithaa ugitĩri maũndũ marĩa marathiĩ na mbere icigo-inĩ ciao. Kũringana na County Commissioner Wilson Wanyanga, mutaratara ũyũ niuguteithiriria maabithaa ugitĩri harĩ kũhĩtana na wikinai, kuona atĩ aikari marĩtũmaga ndũmĩrĩri nguhi kugerera namba 988. Today we've been lucky to launch a Huduma platform number 988, which we are going to give to the members of public so that they can communicate any information that they think is useful, information that they think will secure the environment. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru ministry ya ugitĩri Kang'ethethuku ni ahinyĩrĩria aikari kũhũthĩra namba ĩno nĩguo kũmenyithia maabithaa ugitĩri marĩa marahanĩka handũ-inĩ ya gũthiaga wabici-inĩ ya cibũ mahinda kwa mahinda. Ukishuhudia uhalifu wowote, ukiwa kwa kitanda yako, ukiwa kwa shamba lako, wewe chukua simu yako ya mkono, uende katika sehemu ya ujumbe, uanze kuandika ujumbe, lakini utaanza na jina ya kaunti yako. Na kuona atĩ thirikari nĩ ĩheanĩte ngari cia kũigana kũrĩ honge cia ugitĩri, Thuku nĩ augĩte rĩu maabithaa borithi nĩ marĩhota gũtabania birigiceni na gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ ũgitĩrĩtwo. Kwa hivyo tungetaka kutangazia wahalifu wote, wale ambao wanapika pombe ambazo hazieleweki, wale ambao wanajihusisha na maneno ya kuuza drugs, wale ambao ni waizi Robert, kwamba wakati wao umefika mwisho leo kutumia huu mtandao ambao tunauita mulika uhalifu 988. Sasa mtakuwa mnakuwa reported. Na tungetaka wananchi watupatie information ambao tungetaka ingeweza kutusaidia kuchukua hatua. Rĩu mwĩhoko wa aikari nĩ atĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũkũmateithĩrĩria kũhukia ciiko cia wĩkinaĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.